morning, good afternoon, good evening. Haria hothe uratwirorera uri. Tabarira ni umiriria show na njetago Sadi Muigai. Ungirorera kuria njukire muthenya wa umuthi ne ngurunga ndikundu ngurunga-ini na ndina mutungatiri witagwo Henley. Weci ni muramuona njukire guku ni undu wa rugano rwa mutumia wirega kuragirwo guku ngurunga-ini cia Kimunyu. Guku nikuo turi. Na riu ri ti mugeni muno hari ni. Na hindi atwaranirie nake ni tondu ndu ni utambete muno nenda-ini anjirire atiriri nie ndi umwe wa kuu to ni hoyagira kuu. Na riu ri ena karugano enako na nikio ndimurehire guku koguo mutungatiri oro waku mwega muno. Yes tukeithia andu umiriria show. Thank you andu umiriria show mwathani arogocwo mwathani akumio muno makiria ucio ni mutungatiri kana Bishop Kimani na andu aingi ni manjui muno tondu ni ngoretwo ndikuo na Friday ni ndaraire guku ngurunga eno na riu guku ni njukaga maita maingi muno uguo ni njuikaine guku ngurunga. Ino ni ndeto yake ha muno mutumia kuragirwo guku ni kwa mahoya na andu ni moka makahoera hihi ri karugano karia wina kohi ga guku ngurunga eno ya Kimunyu ri ni kariku riu ri nie kindu kia mbere ni njiguite ruo ruingi muno tondu muthenya wa Friday ndaraire guku na ni twarire na kesarere muno haha na haha ndugamite niho ndatungatagira na ni hari na pia ingi muno mari haha na tukirara kesare nene muno na to Friday iki tondu Friday ciothe ona eri ingi ndari guku na ndaraga guku ona kirugo kia mwaka ndarugirie mwaka guku ngurunga na to mwaka uyu ona ucio ungi makiria ma miaka 16 ndurite guku na nengo igwa kihaka ingi muno makiria ngeigua ati kwi mutumia uragirwo guku kana kwi mutumia ukwirire guku ngurunga eno na nikio njerire njugire ni guka nigetha nie mwenyewe njarie uhoro wa ngurunga eno ni tondu ngurunga eno ni ya Ngai na matuko mara mothe nie ndurite ngurunga eno tuturite guku na njira ya mahoya na guku tuturite muthemba uriku Pastor Henley mokaga kuhoera guku kundu guku ndingikura ndi andu a muthemba uriku tondu gutire muhaka guku ni kwa mundu wothe utengeretio ni maundu ungeigua gwaku ni kwagia thina ukaga guku ngurunga eno kahoya ungeigua gwaku ni kwa ni warituhirwo ungeigua thu ni cia gukirira ukaga guku kuhoya no tutuka guku kuhoyanira uru ona gutuika riu twakinya guku mundu ni murona kura kwina mikondoro kura kwina gunia kura kwina ki o mundu acetaga kona yake na ndungetindo githikiriria mundu muragi urahoera ki kana ukire kuhoera ki o mundu akiria kimurehire thini wa ngurunga eriku uguo mundu ni oikira kimurehire guku no ngurunga eno ndire muhaka na ndire kanitha tondu ti kanitha wa mundu uyu eno ni kanitha ya Ngai na rire ihiga rire ya Ngai neno ngurunga ya Ngai uguo ti kanitha wa mundu na ti mundu mona ati ukaga gukuhoya ku akwe miaka iria yothe ukoretwo thiini wa ngurunga eno gikota giki ni kiri kioneka ringi gikota giki nie ndi ndaigua uhoro wa mundu kuragwo matuko mara nie ndurite guku tondu ni uhoro ni wega kwaria uhoro wa ma no ni kurigita kugwa mutumia haria nguru haha ukiamba tongu hato ikurukira haria mbere hanini he handu he hagu he na hururuka he ni herigita kugwa mutumia na tugo ikirio ni mundu ucio ni bahati mbaya akiamba tongu agitindiuka agikinyanga ihiga akigwa githii nginya kura hururuka-ini no ti kuragwo ni mundu na ndirari uguo tondu nginya thuria nyumba 10 aitura riri ni moi na ni manjui tondu ndanoka mutumia ucio akirutwo na agithia gitwarwo na settlement ikio ciothe cia thirikari ni monire ni uhoro wa mati kuragwo no uhoro wa kuragwo ni ndire ndaigua thie ndaigua guku kuragirwo mundu ati mundu ni oka guku ati ni kwaga na kesi ya mundu uragirwo guku ucio ni maheri ni ndire ndaigua mitaratara iria mukoragwo kwina mitaratara hihi meigiririku ya andu goka kuhoera guku mitaratara guku utire mutaratara ati mutaratara hiyo uramaanisha mutaratara tatea tondu ni kuri na andu aria makiroraga makamenya kwina andu moka kuhoya kwina andu maumira acha guku utire mundu uroraga guku na tiga ni undirona Ngai arateithirie ndirokora he mwanake ndirakora guku ngakora ni aratuhatira guku ngakora ni aratwakiria matawa guku gutire na muranio guku tukona muranio na guku gutire mundu hingiririo toguo iga ndakwira na gutire mundu rugamaga na ibukuta kwa Apostle Kimani tondu kwa Apostle Kimani wathie ni uyuragia cio ni ingira nguni na thiku cigana ona guku gutire mitaratara iyo tondu guku ni kwa Ngai ne ruti ndikoro irungu rwa mundu tondu guku wa mbere gutire kindu kiriha guku kuingira guku mundu ingagire free no image free tiga koguo guku ni Ngai uroraga ati mundu tiga guku tire kindu kirutagwo ati ni gia gwika atia no tiga ni kuhothagwo andu ara moka guku ni mahothaga na kuhotha tirasima ucio ni wendo wa mundu otoro no ngithika nditha-ini wenda kuhotha ni ukuhotha na wenda kwaga kuhotha ni kwa gwika atia
gugu tire muranio muhothi uyu ri uthia kuri muhothi uyu ri agwo ni atungatiri mutungatiri uri agwo ni atungatiri ara maratungata kundu kuu kana mutungatiri uratungata kundu kuu noronetwo kigongona ni ngai koguo kwina atungatiri tinie nyiki taigana uguo okay ndikona kuga ni atungatiri tondu ti permanent ni aria moka ni uria woka ti mutungatiri permanent no riu ni ndauga ni ngai njukaga Friday ni niguo njukaga guku na niguo ndaraga guku na andu a ngai na ndaraga guku ndiko andu ni mahoyaga ni mekaga te maundu mothe na ni gwikagwo maundu ma koguo mundu wothe ni mwitikirie koguo ni ndeta Sandy ingikira kanjogu na njikire na njuke hoe na njuge ndi mutungatiri ri na ndire mutungatiri no ngotherwo atunoe ni ndoka nie ndi Sandy na ndire mutungatiri no ni ndoka ndetwo ndi mutungatiri no nguhotherwo riu ura gutire mundu njoi koguo andu acio tuka gucamania nao ri ndimo ina njoi kindu kiria wikaga ri kindu kiria gwikaga gutithia gugu nie ndaria hakwa haria njui tondu nie njukaga muthenya wa Friday na ndoka twathoma githomo haria kinya he andu hakinyaga tukera andu mundu ungigwa ni kwenda kwirathimithia erathimithie riu nie ndiraria hakwa muthenya ucio ndoka andu aria atungatiri aria mekuo nitumenyanaga tondu tuyaine na tukamenya ni ngania no ni ngania atungatiri aria mekuo mekuruta gutungata ucio nio tuikaraga thi tukamenya na tugwikana koguo ngioka ndi mugeni no kumenya uyu tutimui no riu ri ni tukumenya tondu kwina roho wa ngai na nitumenyanaga ni tuyaine na nitumenyaga andu aria makiri thini wa ngurunga iyo wega wa guku hihi ri ungierethera ri no tuhe wega wa guku kana hihi uru waku wega wa guku undu wa mbere undu wothe ni uri wega waku na ni uri uru waku kundu guku kindu kia mbere ni kuri wega tondu wa mbere kundu guku ni kuri wiyathi wa kwiiturura mbere ya ngai tondu riu haha turi na gikeno turugamite haha andu macokanagirira mathaa mathaa imwe kana thaa igiri no muthenya guku ndungikora andu guku ni anini muno wakinya muthenya andu mambataga na guku gongo o mundu agathie gwitumite na guku gwiciru andu mundu agathie gaikara kiruini kwi mundu ukire na kanitha wake kwi mundu ukire na maundu make kwi mundu ukire na njira yake uguko gaikara thi ugakihoya ngai riu uguo niguo guku twikaga riu uguo wakinya hwaini niguo andu othe macokanagirira ha na ngurunga to ino ngurunga haha guku koragwo ri ngurunga ithatu he ngurunga ino hari ngi haria mwico koragwo na ngoroba tumitaga ngurunga ya Mikaeli aria manoka guku ni mamiwe hari ngurunga ingi koragwo na guku mweno haha kianda haha uguo mbere hanini iyo no thiaga ni andu iyo kau ni kanini no winja na ndungimenya kana he ngurunga kau tuthiaga tuturitie maru ukaingira waingira thiini riu wakora ni nyumba nene muno no thi no haha nja riu guthio turitie bandu nigetha uingire kuu thiini uguo ngurunga ino ni ri mawega ma tondu wa mbere ni kuri na wiyathi wa kwiiturura mbere ya ngai na ndungiorio ni mundu gutire muranio na ni kuri wiyathi wa kwiiturura mbere ya ngai wa keri kundu guku ni kuri uhoro wa kindu gitagwo kuohorwo andu ni mohoragwo muno ni ngai aria moka guku mundu erutire na andu ingi muno ni monaga ciama cia ngai moka guku na ndanaigua andu ingi muno makiruta ona makarahauira makuruganie ni nyonete na ni njui na ngai witu na ngai aneka wikiuria ngiuria Christ ethe-ini wakwa data njitikitie Christ hihi ni hari bata ucio munene wanie ndi muhonoki guka hihi kundu ta guku kiria kiu ni kiega ndirenda kuga atiriri to nginya uke thiini wa ngurunga ino ona wi hari uri no uhoe ngai na kuigue na ngai we mwenyewe akuigue no ndirenda kuga atiriri kundu guku ngurunga ino ni kuri kindu gitagwo breakthrough tondu ngurunga ino gutire mundu uraciricagwo guka kia hinya mundu mwenyewe niwe ukaga na undu wake we mwenyewe ni undu wa maundu maria mamutengeretie kana maundu maria maratwarana nake we mwene akerehe we mwenyewe na maguru make na akaingira ngurunga ino agoka kwiiturura mbere ya ngai tondu makanitha o toguo ngugite na hau mbere makanitha ni mathukire tondu kwi mundu makanitha ringi ni uguthie ringi ugakora kwina kindu gitagwo mihaka ya muthemba no riu guku ni kundu mundu eitururaga ukeyaria mbere ya ngai ni guthii ikare thi waria hari ngai guku ni gutungana na ndungata nyingi muno makiria cia ngai na maundu ma muthemba ucio riu guku to muhaka uke guku we ungeigua nduri na breakthrough ya guka ngurunga ino tigana nayo tondu ngurunga ino ni riene na ni kwira moka guku kaingi no ndure moka guku maugaga nie ni gwathwo njathitwo njuke ku nie ni ngai unjariirie njuke ngurunga ino andu ingi guku no mokaga ni undu wa gwathwo ni ngai matikukaga ni undu ati tondu ti kawaida ti mutugo
andu ingi guku mokaga makauga nie ni gwathwo njathirwo na ndero ni ngeithie ngurunga koguo ti kuga ndoka guku nikuo Ngai ndakuhiriria Ngai muno ti kuga ati guku nikuo Ngai ari ati ndoka guku niguo nguringirwo kiama aca koguo no ndihithe gwakwa karimuka na Ngai ona we gwaku mucio no uringirwo kiama ni Ngai no ni kuri mundu witikitie ati we mwenyewe no nginya thie ngurunga nigetha thie hoe Ngai tondu ngiringi ndangihota kuhoera gwake ni undu wa maundu maria mamwandamite ungiringi ndangihota gwikira undu gwake ni undu wa maundu maria mamutengeretie no riu guka guku akoragwo kuhana tari kihitho woka tondu riu ona thaa ici riu haha turugamite ungihurirwo thimu ni mundu ndingiingira network ciurire tene riria waikurukire kagathi kana waikuruka uguo network ni ciurire guku utire network ihingagira andu ni mamenereirie giko giki muno giko giki ni kimenereirie nginya ni thirikari mwena waku ri urona ati undu ucio ni ona ni ndie njiguite uru muno ni ndie njiguite uru muno na ngoiga andu aria mekite giko giki toguo igua ndahoya ha tondu ndi nguhoya rau no nguhoya ni ndaigua uru muno ni undu wa andu aria marekire maundu macio ma muthemba ucio na njoke njuge andu aria marerorera media marie uhoro wa ma na merore na marie uhoro wa ma tondu nie ndira uire na nderwo ni athuria nyumba 10 mundu ucio gutire handu aratemetwo ni mundu gutire handu araripitwo ni mundu na riu andu ni marathi makongerera ciugo ciumbi tondu ni kuri andu mathuire ngurunga na ni kuri andu maroya kaundu gaka magakaingiria na njira ya uga spread na njira ya uru nigetha ngurunga no yoneke ni njuru ona kwi mundu nyori andikite uga ati no ni cakahora na ndaigua uru muno ndaigua ruo ruingi muno ndamenya andu manoka guku na andu manahoera guku monaga ciama cia Ngai ndirenda kuga ndugamite haha na thie ni media eno ti cakahora guku ni nyumba ya Ngai na eno ni ngurunga ya andu a Ngai kindu gia keri andu aria marekire giko kiu eno ti bara ya andu a guku ngurunga ti andu a ngurunga marekire maundu mau iyo ni bara roimire ya makanitha-ini na ni bara roimire kanitha-ini tondu na mutumia ucio ni aruta wira mwega muno mwaro wa nyina na ucio riu ucio uninitwo makoiga wega kurari na bara kanitha-ini uguo ni eno ni bara imite makanitha-ini ni ingihoya na thirikari itwirie undu ucio kuma kanitha-ini wa kuria mutumia ucio arathomaga mutige kureherera ngurunga mathimbiriri tondu ma ni mathimbiriri mareherwo ngurunga uyu ni undu uracoretwo kuma na nja no riu maroka marona wega ni moka mekire giko kiu kuriku kundu guku uguo ni ngomo ehariirie guka nigetha thingithie ngurunga eno uguo ngurunga ndiri na thina ngurunga ni ya Ngai na ngurunga ni njega uguo andu aria marekire giko kiu no njurie thirikari ike tu uria kungihotekeka maicio moko na manyitwo riu ri hari we mwena waku ri undu uyu urawoya ati hari mwena waku ri we ati wikire niwe tigariwo na group kana kana remo ka koya weri undu uyu kana giko gikiri ukioeta na njira ya muthemba ndie ndekemani ni ndiota giko giki na njira ari giko kina magigi moru muno makiria no tondu wa mbere kindu kia mbere kundu guku ni thahu urehetwo thiini wa ngurunga eno tondu guka kuragira mundu guku iyo ni thakame ya mundu itikite guku na thakame ya mundu ti ya mburi uguo ni ndiraigua umuno ndaigua thina muingi muno na ni ndiraigua thina muingi muno na no njuge kiugo giki kimwe tu thirikari igerie gwika uria ingihota gwika ona ihenya tora kungihotekeka andu acio maikio moko na wona marikia kunyitikana andu acio mweru ikinyereri kuwekera na kumanagia na hau ngurunga ihingurwo tuhingurwo ngurunga ethie na mbere no ihingurwo na njira ya kindu gitagwo management kana na njira ya kugia na mutaratara uria wagiriire nigetha ngurunga no tuote kuhoya na tuote guthii na mbere na mahoya ni mitaratara iriku ungienda ikorwo na uigiririku kuringana na wiciririo waku ri ukwenda kumanagia na hau na kwenderea ri ungiciriria ni mitaratara iriku ingiigirirwo nigetha at least mukienderere kukihoera guku ningienda mutaratara na andu aingi muno muthenya wa muthe mokire na mahingiririo ni mutaratara uria ingienda wa mbere kindu kia mbere ni wa mbere kumenyeke kugie na mutaratara wa kumenyeka andu aria maraingira kundu guku nia na gukamenyeka andu aria maraima guku andu aria maraingira guku mahana atia akorwo ni uhoro wa athuria nyumba 10 tunyitanire na athuria nyumba 10 muno tunyitana muno makiria tugie na uhoro wa kuma tondu kundu guku kwina anake na ona ni marakarite muno ni maundu maya uguo ri no nyende ona nie mwenyewe no nyende kugia mutaratara wa kumenyekana ukamenyekanaga ni amaraingira kundu guku na ni amaroima tondu riu thino rokoragwo kundu guku ni undu gutimenyekanaga ni amaraingira na ni amaroima nona riu ri makarehe mathimbiriri makarehe maundu matari mega thini wa ngurunga iriku ninyonire maida ma muthenya mundu akiruta karatathi oiga ati ni kurathi uguo guku gukihoywo gugithirwo uguo mundu aroya karatathi arakora karatathi gikiritwo handu cuba-ini ati arathoma maritwa ma andu aroiga ati kuna andu ati kwi mutumia okita guku araugaga ni arohoera andu ati andu ingi moka kuhoerera maundu moru guku ungika ikare thi uguo ndungimenya mundu arahoera ki kwi mundu ukaga guku atengeretwe ni thu ciake
na kwĩ mũndũ ũkaga na marakara kuga ndathiĩ kũhoya mũndũ ũcio akue no rĩu mau ti mahoya mega kwĩ mũndũ ũngĩ ũkaga gũkũ ena marakara ma mũthemba ena ruo rũingĩ mũno rwa ngoro ũguo niĩ nĩ ndahoya na nĩ ndahoya thirikari ĩgĩe na mũtaratara wa kũmenya andũ arĩa maraingĩra gũkũ na andũ arĩa maroima gũkũ nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ akorwo nĩ mũtungatĩri ta niĩ ona mũnda details ciakwa nĩ ngũheana haha ndirĩ na thĩna tuikare thĩ na thirikari na tuikare na athuri a gũkũ athuri a nyumba kumi tondũ mũthuri wa nyumba kumi wa gũkũ niĩ nĩ anjũĩ na nĩ ũguo ndĩroiga ti mwaka ũmwe kana mĩaka 10 ona hĩndĩ ya corona rĩrĩa kwahingĩtwo twarĩ o gũkũ na twarũirio mbara ĩno yothe na ũhoro ũcio wothe ũgĩcoka ũgĩthira na ngurunga ĩgĩcoka ĩkĩhingũrwo ũguo nĩ ndĩrehoya biũ kũgĩa na ũhoro ũcio na Ngai atũteithie nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũhoya na nĩgetha kũgĩa na ũhoro ũcio ũguo niĩ mũtaratara ũingĩenda nĩ kũmenyekana andũ arĩa maraingĩra nĩa na arĩa maroima nĩa koguo urenda kuona gũkorwo na leadership ĩkĩrĩrwo gũkorwo na leadership ĩkĩrĩrwo ona kwa nĩ mwanake ta ũcio na atĩ na gĩbandĩ gĩaku nĩguo urenda exactly atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ etagwo Ng'ania wa Ng'ania namba nĩ cici na nĩ ingĩra ngurunga gũkorwo na ũndũ ta ũcio ona rĩu ndĩ ya mũthemba ũcio kũgĩa na mũndũ ona kwa nĩ mwanake ta ũcio ũtũgĩtũhatagĩra gũkũ kana ũcio tũkagĩria matawa gũkũ rĩ akorwo nĩ ũcio tuikare thĩ na management tondũ matukũ marĩa mwanake ũcio tũtũngane tuikarĩte nake gũkũ nĩ nyendete ndarĩ ucuke na ndarĩ thĩna na mũndũ tondũ nĩ nyonaga ona nĩ aneagwo thimũ nĩ mũndũ gũkũ akerwo thiĩ tũcanjĩre agathiĩ agacanji na akarehera mũndũ thimũ handũ harĩkũ ũguo nĩ mũndũ mwĩhokeku na nĩ njiguĩte ngumo yake ũguo na mwanake tũcio no tũmuoe ona korwo nĩ ũrĩa tũngĩbanga tũmenye ũrĩa egwĩkwo tũmenye ũrĩa tũgwĩka akorwo nĩ mũndũ wothe akĩingĩra gũkũ akoywo namba yake ya thimũ ukamenyekana nĩ Ng'ania waingĩra na ukamenyekana ũndũ wa mũthemba ũcio na akiumĩra ukamenyekana ekumĩra na njĩra ya mũthemba ũyũ ngwĩciria hau nĩ kwagĩrĩra na niĩ ndĩ mũtungatĩri no nginya ngona na details ciakwa tondũ naigua atungatĩri ngĩgũthikĩrĩria rĩ maimaga mĩena na mĩena ũgĩũka rĩ kana wĩna kanjũ kana ndũrĩ kana wĩna mũthĩgi ta ũyũ wĩnaguo atĩ niĩ ndĩ mũtungatĩri na ndũmĩtwo nĩ kanitha mũna kana ndongoragia kanitha mũna hau hagũtũmwo rĩ hau hagũtũmwo nĩ kanitha gũkũ gũtirĩ mũndũ ũkatũmĩtwo nĩ kanitha na nĩ ndakwĩrwo rĩngĩ gũkũ andũ mokaga na njĩra ya mahoya na tuoka twakinya ha ithuĩ nĩ tuoya-inĩ na nĩho njugire mũtungatĩri ndarĩ na thĩna ona akorwo nĩ mũtungatĩri-inĩ oke tondũ mũtungatĩri ũkagĩra ũtungata-inĩ gwakinya nĩ gũtungatwo na rĩu ũtungata-inĩ rĩrĩa twakinya ha twĩkaga atĩa kwĩ mũndũ ũkaga gũkũ nginya na kanitha wake ta rĩu we wĩna kanitha waku ũgoka na andũ a kanitha waku rũrũ nĩ rwĩ haha kũrĩ andũ mokaga nginya moka makabatithanĩria haha rwĩ rũrũ ona ni ndanoka na andũ na ngamabatithĩria haha rwĩ rũrũ nĩwaigua na ndũngĩtinda ũkĩrũmĩrĩra mũndũ ũmwe ũrehe marũa maku ma kuonania wĩ mũtungatĩri na woka kũbatithania no gũtirĩ ũcio tũcingĩingĩrĩra ndĩ twa mũthemba ũcio tondũ mũndũ nĩ erũĩ na ũngĩũka ũheananie uge we mũtungatĩri no tũkũmenya ndũrĩ mũtungatĩ na ũndũ ũcio ndũthiaga hana no tũkũmenya ndũrĩ mũtungatĩri ũguo hau ũhoro wa mũtungatĩri hau tiga ũrĩa niĩ ndĩrenda nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe akĩingĩra gũkũ na kana nĩ mũtungatĩri no wega gũka na maũndũ ma mũthemba ũcio no akĩingĩra kũmenyekana ndoka ndĩna kanitha wakwa na rĩu ũndũ wothe ũngĩgĩa niĩ nĩ niĩ ingĩũrio tondũ rĩu rĩngĩ no njũke na andũ ta 10 na njũke niĩ ndĩmakuĩte ndĩ mũtungatĩri na njuge niĩ nĩ niĩ ndĩmakuĩte ndĩ mũtungatĩri rĩu nĩ niĩ ngũmarũgamĩrĩra andũ acio othe tondũ nĩ niĩ mũtungatĩri wa andũ arĩkũ ũndũ wothe ũngiumĩra nĩ mũtungatĩri ũcio ũngĩũrio kĩ koguo wega nĩ atĩ ngĩũka ngoka na mũtungatĩri wakwa exactly ũguo nĩguo ndĩrenda kuga okay ciugo ciaku cia mũico tũgĩthiĩ ũguo nĩguo ndĩrenda kuga ũgĩũka akorwo nĩ kũrĩ na ũndũ wa mũthemba ũcio ũgoka akorwo nĩ mũndũ akorwo nenda gũka na kanitha wake kanitha agoka na mũtungatĩri wake no akorwo nĩwe we mwenyewe woka wĩ wiki ũgoka na kĩbandĩ no woka hagĩe na mũtaratara wa mũndũ hagĩe na record ya atĩ Ng'ania nĩ aingĩra akorwo na ibuku rĩega mũthenya mũna wa ũmũthĩ nĩ mweri 23 andũ maingĩrire nĩ aya twaingĩria andũ 10 na makiumĩra rĩ mathiĩ ũgĩtikaga nĩ maumĩrire nĩ moimĩra exactly ũndũ wa mũthemba ũcio nĩgetha gũkaga na thĩna na tũkũingĩra wiki nĩ kũgĩa ningĩ na ũhoro wa kũrũma tondũ no ũkĩingĩre na ũingĩre na maũndũ maku tondũ nacio korwo no maingĩrĩte githe matingĩingĩrĩte na makĩandĩkwo marĩtwa but nĩ better nona no nĩ wega tondũ akorwo no gũkĩingĩra no igũrũ mekũingĩra no igũrũ rĩu tuoka gũkũ nĩ kũndũ kũnene ona tiga rĩu arĩ ũtukũ tũngĩahurumĩ tũngĩathiĩ nginya na gũkũ wona nĩ kũndũ kũnene nĩ kũhoyagĩrwo kũndũ kũingĩ nĩ kũndũ kũingĩ mũno kũhoyagĩrwo nĩ kũndũ kũingĩ cia mũico na umĩrĩria cio tũkĩrĩkia ciugo ciakwa iria ingĩenda kuga no njuge ũndũ ũyũ ũmwe tu nĩ ihoya ingĩhoya thirikari ihoya no ingĩhoya thirikari na andũ arĩa marutire order ya kuga atĩ ngurunga ĩno nĩ kũhingwo tafadhali nĩ ndamũthaitha ngurunga ĩno ndĩrĩ na thĩna ndamũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani ndũgamĩte haha ndĩ ta ndungata ya Ngai na nĩ ngũhoya ngurunga ĩno mũtige gũtũhingĩra andũ a Ngai tondũ njũragano ndĩrĩ ngurunga ĩno iki nĩ mũraigua ta rĩu kwĩ mũndũ ũranyitĩrĩra atemenga mũtumia wake
na banga arekera mwiri paper bag-ini na mundu ucio ndarakiri ngurunga andu acio moragire mutumia ucio kuri andu marakimuragire ri maturagire andu othe mari ngurunga eno mokire matagetete mutumia ucio uguo ni ngiraji irite na gukuru gongo ewoka guka karehana kurukuriku no ti andu mari ngurunga ndiri na thina andu ngai ndamuthaitha thirikari na othe maratuthikiriria thirikari bururi na biathi wa kuhoya na kire turabatara ni mahoya muno makiria ndamuthaitha mutigatuhingire ngurunga rekei ngurunga tuhoe no tuheo security na kugera mutaratara tocio ndagweta kugera na gikaro na kugera mucamanio na thuria a nyumba 10 na maundu ma muthemba ucio nigetha tugote guthi na mbere na mahoya tondu ngurunga no nditeithĩtie andu ingi ona andu itura riru the ni moi na mena uira wake ngurunga no ni ya ngai na ni monete maundu manene muno ngai ekite riu ngondoro ici ndirona guku ri ni andu moka makerekia guku kana guku ni meciĩ kwao riu iria ina mundu ngurunga eno ngorondo ici ti cia mundu no ni cia andu aria mokaga kundu guku niguo ndirenda kuga na mikondo eno ni andu maragurire ndiraiguire ni gikundi ni organization ya kanitha fulani irathire recokandiriria agura mikondoro tondu twaina guku twarikia kugoca ngai andu ni manogaga tandu tondu ndungikihoya kuma rucini nginya hwaini andu ni manogaga kwina andu mokaga guku angia kuru kwi mundu ukaga kuringia hingite ta kiumia kigima na aratura guku ahoyaga ngai nona na riu ri mundu ucio ringi ni urirwo ni hinya athiaga agakoma handu hariku haria agetere nigetha thikiririe uria ngai egwika atia uria ngai ekuga uria ngai ekuga uguo mikondoro ni ndirona ina thina tondu mikondoro andu mokaga magoka makahoya marikia kuhoya magathi mageka atia magagikoma mikondoro-ini iyo ndanyita no tuhoere no ndimuhoere uguo niguo ndirenda nigetha tuhoe na ngirikiriria njuge pole sana nyambe ndute ndumiriri yakwa ya rabirabi nene muno kuri family iwe irarikirie kwehererwo ni mutumia ucio ni mutumia turendete muno na ni kuigwa njiguire sorry muno riria njiguire maundu ma muthemba ucio ona kungihoteka hihi no twikinyo no tuthie nginya kuo na tukimenya ura kuhana uguo twi hamwe no muno maundu-ini mau na twi hamwe no muno macakaya-ini macio na ngai ni gutuhotithia uria tukuhota gwika na njuge pole sana na njuge ngai ateithie na mutumia ucio tunarukite mahoya na ari innocent ngai amuoe na muige handu haria aigaga anabii he mandiko ma ngai moigaga ati anabii maiguru maturaga mariraga na maturaga moragia mwathani ni nginya ri igukinya nigetha turihirie thakame iraitikie ni ndio mutumia ucio ni munabii wa ngai na mutumia ucio ni ndungata ya ngai tondu njui ni ndimuini ni tondu twatunganaga nake guku na niki hakiingi muno ndinakio nie ngoro-ini yakwa ndirenda kuga atia thakame iraitikire ti ya tuhu ngai ni ekwionania na andu acio tondu ni thakame ya mundu wa ngai na ni ndungata ya munabii wa ngai aromiuma thutha ngai arouma andu acio thutha na ngai aromonania thiini wa ritwa ria Jesu uguo ndumiri cia macakaya mwamukire thiini wa ritwa ria Jesu rekei tuhoe Jesu muthamaki mwene hinya wothe ngai wa Ibrahimu ngai wa Isaka ngai wa Jakubu awa muthamaki ngai wa Israeli baba ndoka mbere yaku ndungata yaku ya muthinjiri ithe wa muoyo ngai wa Israeli thiini wa ngurunga ino mwathani ndanoka guku ngai wa muoyo ngahoya andu makahingurirwo maundu mao ndanoka guku ngai ngahoera andu aria arwaru makahona ndanoka guku ngai ngahoera atumia matagiaga ciana makagia ciana ndanoka guku ngai ngeka maundu manene Jehova ngai wakwa riu ndugamite haha Jehova nduthiriirio ni andu othe bururi ngima ngai ona nja ya bururi mwathani cuthiriria ngai wa Israeli ndina ruo ruingi kuigwate ngurunga ino ni kuhingwo mwathani roka guku ndamaka ndakora gutire mundu na ni njukaga guku mwathani ngora andu maiyurite guku na mundu akaga gukoma mweri mwe tware guku na tukirugia mwaka juma tware guku na tukirara kesa ni twakwareire ni twakuhoire na ni waiguire mwathani atere Jehova ino ni ngoma yarahukite nigetha ithingithie ngurunga ino mwathani toro turaga muoyo ithe wa muone ndakuhoya ngai wakwa ndanahoya no kanjigua andu amarekire giko giki mwathani tondu ndina matiara moka kuhora guku ngurunga aya ni akina na ni andu mwathani ndamaruma Jehova ngai wa matuine thiini wa ritwa ria Jesu ndauga ngai wa muoyo monekane haria mari ngai wa muoyo thirikari na rotha mari kuo ngai wa muoyo tume andu acio monekane mwathani ngai wakwa thiini wa ritwa ria Jesu riu ningere nguha nundu wa ngurunga ino ni rugametio Jehova ngai andu maroka guku makona kiama tarora wone ndumiriri no ngai ni andu igana mekuigua ruo ni undu wa maundu ma mwathani ngai wakwa ni ndaguthaitha ukari nigetha wionanie ngurunga ino ngai wa muoyo ndina miaka 16 nduraga njukaga guku mwathani ndanona maundu manene ndanoka guku ndengeretio ni thu mwathani ukagitira
Ngai wa muoyo riu ni hinge baba we ni woturaga muoyo hindi ya corona nari guku Ngai ngihoya na ngikwira muthamaki ati ngurunga ino Ngai wa muoyo ihingurwo mwathani andu a Ngai maturaga guku mahoyaga na makanitha mari mahinge Ngai wakwa ndaguthaitha ngurunga ino ihingurwo mwathani ndahoya ngurunga ino ihingurwo thiini wa ritwa ria Jesu ara marugamirie ngurunga ino mwathani ni undu wa utuiria muthamaki ndaguthaitha Ngai wa Israeli ndahoya Ngai wa muoyo maringithio tha na thithi Jehova mone ngurunga ndiri na thina Ngai wa muoyo ndaguthaitha Ngai wa muoyo tunyitirire tugitire Jehova thiini wa ritwa ria Jesu maundu mothe maigana Ngai ngwenda tukuona njiguonire Ngai na roho na Jesu owe mwathani na muhonokia ndahoya na ndacokia ngatho amen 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 nitwacokia ngatho muno pastor mutungatiri Bishop Henry nitwakena muno namba yaku hi ya thimu ri he mundu hi wa kuona hana no wende gukinyira ri are you comfortable namba yakwa ya thimu ni ngumiheana tondu nie maundu makwa njikaga open na ndiehithaga nie njitagwo Bishop Kimani ungena kunginyira hura namba 0725 618 951 nigucokera ringi 0725 618 951 0725 618 951 iyo niyo namba yakwa na Ngai amurathime. Thank you muno tabarira yuma umiriria show guku thiini wa ngurunga cia Kimunyu na tuge ni pole sana ni undu wa family no iroreirwo ni mundu wa poleni sana Ngai wa muoyo amuhe thayo na nginya riu na muthenya ucio ungi ni twarikia we are out. Thank you.